Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro na tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu. Nĩ atĩ gĩthomo nĩkĩo mũnyiginyigi wa mũtũrĩre na nĩkĩo mbunge ya kaunti ya Lamu ũmũthĩ ĩgĩire na gĩikaro nĩguo kũhĩtũkia bajeti ya nyongerera ya kĩgĩna kĩa mathomo ya mũigana wa ciringi mirioni 27 nĩguo gũteithĩrĩria arutwo arĩa marekĩte wega thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa bũrũri. Akĩaria mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti ya kaunti ĩno nĩ ugĩte atĩ harĩ bata gũkorwo magĩteithĩrĩria gĩthomo gũthiĩ na mbere kuona atĩ arutwo nĩ maragĩbatara nĩgetha kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao, kũrĩa ningĩ atũgĩirie gavana nĩwe Salim Twaha nĩ ũndũ wa gũkorwo anyitĩte bajeti ĩno mbaru. Hii basari ambayo tumeweka kwenye Lamu County is almost 130 million, ambapo tumeweka kwamba marginalized community waweze kupewa kipawa mbele. So sisi tuna imani kamili kama skuli hizi za marginalized community, Boni community, Wasanyi, hawa watakuwa wana scholarship ambayo inatoka through kwa governor na kuweza kuempower wao kwenye education sector. Tunamshukuru sana governor kwa kuweza kuweka budget hii na kusacrifice katika ofisi yake kuweza kutoa 27 million na kuongeza kwenye basari. Na geshoga muhera mwiroreri governor ũcio nĩ Salim nĩ Fahim Twaha ti Salim Twaha. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rũgũmĩire aikari a itũra rĩa Rũkabi kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 86 kũhĩra nyũmba nginyagia gũkua, kũrĩa rĩu ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩgetha kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Wambui wa Icũgũ nĩ aratũmenyithia riboti ĩno ya kĩeha na njĩra ndaya. Utuku wa gukia umuthi kĩeha na kĩmako nĩ kĩgũmĩire aikari a gĩcagi kĩa Rũkũmbi mwena wa Kabete kaunti ya Kiambu thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 86 kũhĩra nyũmba gwake nginyagia gũkua. Kũringana na mũriũ wake Samuel Mbũgua, mwaki ũyũ wambĩrĩirie mathaa ma thaa 9 rũcinĩ, mwaki ũrĩa uma mũnene kuona andũ a itũra nĩ maremirwo nĩ kũũhoria kũrĩa mateithĩrĩirio nĩ rũhonge rwa thima mwaki. Toro ndona ũtheri mũnene mũno ndaima nja niguo njokire gukora ni kwa mai matha kurahia na hau ndao immediately ndahinya alarm ndahinya king'ora na ndambia kuga mbu. Riu niguo andu mokire kwambia gututeithia na andu nimathegeria gututeithia no mwaki uma munene muno. Mwaki uyu urekwirwo wakirwo ni mundu wina itumi ciake amu thitima cia muciĩ ucio itiuma na thina ona gutuika borithi ni mambiririe uthuthuria. Mwaki ucio kuringana na uria family maraiga ni maraiga gutiri na thitima yuma na thina na mamu wao arakomete wega na ni tondu gugithi gukia koguo tu marona tari hihi mundu ungikorwo akicinite nyumba iyo no ni gugukimenyeka uria kurathi. Chanzo cha moto tunaendelea kuchunguza, tumefungua inquiry file. Mwiri wa mutumia ucio ni utwarirwo mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Thogoto. Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Ngatho cia mwanya Wambui wa Icũgũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ ma nĩ riboti ya kĩeha kuona mũndũ no orage mũtumia mũkũrũ ta ũcio. Tũgakĩhoka atĩ ũthuthuria nĩ ũgũkorwo ũgĩciara matunda. Hau nĩ ma tukimurike mangĩ nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri nĩ ugĩte atĩ ĩka 20 cia keheri ka Mama Ngina nĩ irĩkĩtie kwĩgaĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Gũkĩrĩ ũguo Swazuri nĩ ahete andũ 13 a thikũ 90 makorwo macokia title deeds iria makoretwo megwatĩire na ngungo. Mũthĩ wa Jumatatũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo akĩrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 460 nĩguo keheri kau gakorwo gagĩthondekwo werũ. Ũhoro ũyũ makĩria ũrĩ na Wanja wa Mũru. Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kũruta mwerekera kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NLC ĩrĩa nĩ National Land Commission Mohamed Swazuri mũthĩ wa Jumatatũ atĩ arĩa megwatĩire mũgũnda wa Mama Ngina makorwo magĩcokia. Ũmũthĩ Swazuri nĩ arutĩte riboti agĩtarĩria ũrĩa ĩka 20 ciegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe na ingĩ 6 gũkorwo cihũthĩka. As follows. The entire Mama Ngina waterfront gardens comprise of 26 acres. 26 acres, and that excludes the Aga Khan University here, the Florida nightclub, and the golf course. Those ones are excluded. The golf course, by the way, has land on both sides of the road. Those ones are excluded. The balance, which is the waterfront gardens of Mama Ngina, is 26 acres. The public have been able to access the 26 acres because they are free. That's why you see people parking their cars here and people sitting there and enjoying themselves. But on paper, 20 acres out of the 26 have been hived off and allocated irregularly to private individuals. Starting from 1985, that's when the demarcation started. 1985 up to the up to about 1995 there. No, up to 2012. 1985 to 2012. That's what our record is telling us on paper. So only 6 acres of this land remains unallocated, remains intact as per the original reservation. I want you to get those figures correctly. The total was 26. 20 has been hived off or illegally allocated. 6 has not been illegally allocated. But the public have access to all of it, except that for 2 plots, the purported allottees have put up walls amounting to about 2.3 acres, which the public are not able to access. Oho, Swazuri nĩ orĩtie arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno makorwo makĩonania maratathi mao kũrĩ rũhonge rwa mĩgũnda gĩcũa-inĩ nĩguo gũthũrima ũrĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno. As per the Constitution of Kenya and the Land Act and the National Land Commission Act, Land Registration Act, this is public utility land that cannot be allocated to private individuals. So we shall go by what the law says, what the Constitution says, that today we are giving notice to those, and those parcels that comprise the 20 illegally allocated acres are 13 parcels that have been appropriated here. So we are giving notice as per the law. People don't like me quoting the law off head. They want me to fumble with it, but I've been with that law for 40 years, so I know it off head. Mtanisame, it's not arrogance, as people say. It's because it is what I deal with every day. Section 155 of the Land Act, Section 152 A, B up to E of the Land Laws Amendment Act of 2016, and then Section 11, Section 12 of the Land Act, read together with Article 67(2) of the Constitution. All these, in totality, if you read them together, it requires us as a commission to give notice to those 13 title holders that the National Land Commission is giving notice for them, first of all, to give us their ownership documents, which will detail the process through which they purportedly acquired these parcels, because the Constitution requires us to give a chance to everybody to explain how they acquired. On the same vein, because we are sure this was our government reservation, they should prepare to vacate these lands within 90 days, as provided for by 152C of the Land Laws Amendment Act. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja wa Mũrũ. Rĩu tũkorwo tũgĩtigana na megiĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tume nginya nja wa bũrũri, tũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo tũmũrĩke ũrĩa ithurano iratariĩ. Nĩ atĩ rĩu mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio wa Congo Felix Tshisekedi no ahũmũke thutha wa kũiyũkia ũhotani, ũhoro ũrĩa wĩkĩrirwo mũkonde ũmũthĩ nĩ arũgamĩrĩri a ithurano. Ũhoro ũyũ makĩria tũramenyithio nĩ Wambui wa Gakibe. Thutha wa gĩthagathago na ngũĩ cia mĩaka ya kuhĩrĩria 2 bũrũri-inĩ wa Congo, rĩu mũhotani wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrekĩkire thikũ nyinyi tu nĩarĩkĩtie kwanĩrĩrwo, kũrĩa Felix Tshisekedi oete ũhotani ũyũ kũrĩa ehotanĩire na gĩcunjĩ kĩa 38.57. Tshisekedi arũmĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa ciĩgiĩ maguta bũrũri-inĩ ũcio nĩwe Martin Fayulu, nake ũrĩa wendekithĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio na ũrĩa ũrarĩ minista wa thĩinĩ wathani-inĩ wa Joseph Kabila nĩwe Emmanuel Ramazani Shadari ararĩ wa gatatũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Ona kũrĩ ũguo, Fayulu nĩareganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, akiuga hatirĩ na ũma na ũigĩrĩrĩki. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ rũhonge rwa ciĩgiĩ ithurano bũrũri-inĩ ũyũ rwa CENI, mũhotani akanengerwo cabi cia obici tarĩki 15 mweri ũyũ, harĩa agacoka ehĩtithio thutha wa thikũ 3. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wambui wa Gakibe. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ithurano icio nĩ ĩgũtũhe kanya ga kwamba gwĩkĩria hanini, na mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda gũtũmenyithia, namba ya SMS nĩ 0721 890311. Twambe tũikĩrie oro hanini tũrore ũrĩa thoko itũ ĩhana, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ, ndũkae gũthiĩ haraya.